Maria tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoragwo tũgĩteithia about 25%. Rĩu mũtambo ũcio rĩrĩa tũkũwona nĩ tũgũkorwo tũkĩ minimize the spoilages. Gavana wa Matangi kuorotwo nĩ gũcerithĩria ũgũri wa macini ya thothaitĩ ya iria ya Limuru. No shilling from taxpayers' money will be stolen. Munene wa aruti a wĩra wa mũingĩ kwĩra abithaa a thirikari gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana ungumania. Bũrũri kũririkana itharĩkĩra rĩa itoi rĩa Westgate mĩaka 10 thutha wa itharĩkĩra rĩu. Ambunge a Mũkũrũ-inĩ na Othaya marenda waki wa ndemu ya Gura wanjie. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ngũrani hanini tondũ tũtirĩ na Haron Njoroge, nĩoete karũtho kanini ambe ahũmũke, no nĩ agakorwo agĩcokereria. Koguo hwaĩ-inĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba kwambĩrĩria rĩu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Tracy Wairimu. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, Munene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Kosigei orĩtie arũgamĩrĩri na atongoria othe a honge cia thirikari kũhukia ungumania ũrĩa augĩte wĩyenjeire honge-inĩ ciothe cia thirikari. Kosigei augĩte kũrĩ na maabithaa matakoretwo magĩthiĩ rũtha na rĩu mathĩtwo gũthiĩ rũtha kwambĩrĩria rũciũ. Oho arũgamĩrĩri aya nĩ mathĩtwo gũtigĩra gũtirĩ na mathenya o mothe ma wanangi wa mbeca thutha wa ũthũrimi wa mathabu ma mahũthĩro ma honge ciao nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Mwangi wa Maina nĩwe ũratũhingĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na riboti ĩno. Ya kuhukia ungumania thirikari-inĩ yake na kũmera nĩo megũkua mũrigo wa ungumania o wothe ũrĩa ũgũtabanio honge-inĩ iria marũgamĩrĩire. Each and every officer will carry his own cross, and the president has given a very clear directive that no shilling from taxpayers' money will be stolen or will be misused or wasted. Koskei augĩte thirikari ndĩngĩrutanĩria kũngania magoti kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraruta wĩyendeire, ĩndĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũraikara thĩ gũbangĩra ũrĩa tũkungumia kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ. So a few months ago or 1 month ago, somebody came and told me, Bwana Hobbs, you know, nimefanya kazi sasa, iko project moja mbili nimekupangia, sasa wewe lete mtu. So I told him project ni nini, akasema si sasa si yuko na watu wengi wanasumbua wewe hapa, sasa namna hii. I told him, my friend, who told you I want a job? I want a contract. Who told you? He said, no, see, inafanywa hivi. I told him, get out and I will arrest you if you stay for another 5 minutes here. Koskei atĩtĩrithĩtie gũtirĩ abithaa ona ũmwe wa thirikari ũkwĩrica mũngũrũrio-inĩ wa ungumania. Athĩte maabithaa anene honge-inĩ itiganĩte arĩa matakoretwo magĩthiĩ rũtha kwambĩrĩria rũtha rũciũ. Anĩrĩire thirikari ndĩgũcoka gũkũranĩria maabithaa a thirikari thikũ ciao cia rũtha na mbeca, akiuga kũrĩ na maabithaa amwe marĩ na makĩria ya thikũ 1,000 cia rũtha ĩndĩ matirĩ mathiĩ. Watu waende leave. Let them go and rest. Let them go and harvest maize. Let them go and fish. Take your children for holiday. And then come back when you are fresh and ready to perform. These are indicators of corruption. You know? What are you keeping around there? Hamwe na ũguo anene aya morĩtio kũnyihia mahũthĩro makĩria harĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ nĩguo gũthaĩrĩra kĩgĩna kĩnini kĩrĩa thirikari ĩrongania. I still see from where I sit, I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of, 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36. or even to Kisumu. Koskei augite mathabu ma mbeca iria iratumwo honge-inĩ cia thirikari no nginya maiganane na mahuthiro, na mahuthiro macio makorwo na uguni. Going forward from this financial year, we'll have what we call zero fault audit. Oho maabitha a thirikari aria mararuta wira mwega ni maritugagwo o mwaka. Kwambĩrĩria rĩu maabitha anene honge-inĩ itiganĩte cia thirikari meritwo nĩo megũkua mũrigo wa ungumania ũrĩa ũkũhanĩka honge-inĩ cio cia thirikari. Itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũrũa na ungumania na gũtigĩrĩra magoti marĩa maronganio kũrĩ mũingĩ nĩ mararutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo ma thirikari gũkũ Kabete, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti. Ona rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ na mwĩhoko wa gũthira kwa nyota wa maĩ kũrĩ aikari a Othaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu angĩkorwo tabarĩra ya waki wa ndemu ya Gũra nĩ ũgũkinyanĩra. Ataaramu maugĩte nĩ monete harĩa hagĩrĩru kwenjwo ndamu ĩyo na ĩgũkorwo ĩrĩ na ũhoti wa gĩkĩro kĩnene nĩguo kũhe aikari a icigo ithatũ cia ũmbunge maĩ. Martin Mũnene nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maĩ a honge ingĩ cia thirikari na atongoria a icigo cia ũmbunge cia Othaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu macemanĩtie wabici-inĩ cia CDF Othaya kwarĩrĩria ndemu ĩrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ president hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Nyĩrĩ. Thutha ũcio mohete thabarĩ nginyagia mũtitũ-inĩ wa Aberdare kũrĩa maratanya ndemu ĩyo gwakwo, na haha nĩho ataaramu maugĩte nĩho hagĩrĩire makĩria gwakwo. Gũkũ na macini tugathima gũkũ ũguo, tugacoka tugathima site ingĩ, tukona kũndũ gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa igũrũ wa nĩ ũndũ wa ũrĩa harĩ igũrũ wega, na nĩ makũhota gũikũrũka na gũkũ ũguo kũrĩa kũrĩ andũ aitũ. Kũringana na ambunge wa Bugwa-inĩ na wa Othaya na mũrunawe wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ mehotorete gũtigĩrĩra kĩĩranĩro gĩa president nĩ gĩakinyanĩra, na mũno rĩu kuona nĩ monete harĩa waki ũcio ũgũtabanio. Mũmbunge athurwo athuragwo agatetera andũ ake, naguo rĩu maũndũ macio ona twerwo nĩ president haha no tũthire kwara raini tumenye tũkwambĩrĩria atĩa. President akwĩrĩra kĩndũ ndagĩkũhe irio na agwakĩrie nĩ ũndirĩka maũndũ macio mangĩ tũgĩthiĩ gwetha mbeca kwa atĩ nĩtũtindĩkire mũndũ wa Tana, twatindĩka mũndũ wa NIA, twĩna document haha kĩrĩa twĩra nĩ mbeca. Ũyũ nĩ wĩra tũngĩenda ũkorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtatũ ĩno ya rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, mĩaka ĩno ĩtatũ ĩrĩa ĩtigarĩte na mĩeri yayo. Koguo hau nĩho tũfocusĩte atĩ by 2027 kana ona mbere ĩyo nĩ tũgakorwo ndamu ĩno ĩthiĩte na mbere makĩria. Augĩte waki wa ndemu ĩno nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a icigo ici ithatũ. No ndamu ĩno kũringana na ũrĩa mũrona gũkũ kũhana, kwĩna kĩndũ gĩtagwo escarpment, ndĩrona kwĩna rũthingo mwena ũrĩa, kwĩna rũthingo mwena ũyũ, kwĩna rũthingo na thutha. Koguo ndamu ĩno no ĩkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nini gũkĩra ndamu iria ingĩ ũrĩa ingĩkorwo ikĩhũthĩra mbeca, tondũ nĩno ndĩrabatara mĩako mĩingĩ na mĩnene na mĩraihu ta iria ingĩ ũrĩa cikorwo ikĩbatara. Koguo ndamu ĩno nĩ tũrona nĩ gũkorwo ĩkĩhonokia bũrũri mbeca nyingĩ mũno. Mũrĩ na majani make, mũrĩ na ng'ombe yake, mũndũ arĩithagia slow grazing, na wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda nĩ ũkũhota kũrĩithia ng'ombe ithano wĩna maĩ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kũrĩma na kĩonereria andũ aitũ gũkũ ũrĩa marĩrutaga wĩra. Rĩu aikari a matũra maya maratanya na wetereri waki ũyũ ũrĩa ũrerĩkana no ũkinyanĩrio thĩinĩ wa mĩaka ĩna yũkĩte. For now nĩ ndamba gũcokeria heshima ya ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtwĩciria, mageciria manyitane marĩ constituency ithatũ mathondeke 1 mega dam ĩno rĩu tũrĩ site, na rĩu nĩ kwagĩa mwĩhoko. Thutha wa kũbara kũndũ gũtiganĩte, haha nĩho ataaramu maugĩte hagĩrĩire makĩria gũkorwo hagĩakwo ndemu ya Gũra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a Othaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio Mũnene nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a rũhonge rwa NYS nĩo marĩkoragwo marĩ a mbere kũheo mĩeke ya mawĩra ma gũtuĩka arangĩri. Rĩendekithia rĩrĩ nĩ kũringana mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthũrima kambuni cia ũgitĩri cia andũ kĩũmbe nĩwe Faisal Mohamed, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana tharĩkĩra ya Westgate ĩrĩa yahanĩkire mwaka-inĩ wa 2013. Hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa nduka nene ya wonjoria ya Westgate nĩho John Ndishu arutaga wĩra mwaka wa 2013 rĩrĩa tharĩkĩra yahanĩkire. Augĩte rĩrĩa maiguire rithathi meciririe nĩ aici maraiya nduka, no maũndũ magĩthũka makĩria. Si tulisikia milio za bunduki. After kusikia si watu walilala chini wote. Juu tulifikiria ni watu wanakuja wakipiga risasi wakikamu na huko. So wakati tulilala chini Kuamka wakati zilitulia, kwa sababu zili kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na gate ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko. Mwenye aliyeta, kuna mzungu alikuja kama amepigwa risasi ya mkono 2. So si tukaona hii ni serious na zikaanza kulia tena, so tukahepa tena. Gĩcanjama kĩu gĩothe kĩaninire thikũ 3 mbere ya mbirarũ gũkinya na kũhoreria maũndũ. Kukitulia kama 10 minutes zina po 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 po. Ndio tuliona makarao wamekuja, wameenda mpaka huko ndani nao wakatoka juu. Kuna hata mmoja alipigwa risasi ya mguu. Si wakati walitoka ndio kitu saa 10 wanajeshi ndio walikuja. Hao ndio walikuja wakafanya guard huku wote na ikakuwa hakuna mtu anaweza karibia hapo. Amwe arĩa marutaga wĩra nduka-inĩ na mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte ya Westgate maikarire kwa ihinda rĩa thikũ 2 mehithĩte kũu thĩinĩ matekũmenya kĩrĩa gĩathiaga na mbere na marĩ na guoya wa kũhũrwo rithathi. Kijana wa sister yangu alilala kwa toilet huko ndani, alikuwa anafanya hiyo hoteli inaitwa Art Cafe. Walikuwa wanatoka asubuhi. Sasa tuliona watu walikuwa wanatoka bila viatu kwa sababu hutaki kufanya sound mahali unapita, jua hujui nini nimehappen. Hata wenyewe nilikuwa nauliza makashia hawakujua, walijua baadaye. Sasa ukisikia risasi hapa huwezi enda ati kuangalia, wewe utatoroka tu. Ona gũtuĩka nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa tharĩkĩro yahanĩkire, arĩa marĩ ho ĩkĩhanĩka matirĩ mariganĩrwo nĩ kĩrĩa monire na kũigua. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi kuna wakati risasi ikipigwa mahali unakumbuka tu Westgate attack. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũrigĩrĩria tharĩkĩra ta ici, mbũtũ cia ũgitĩri na arangĩri nĩ makoretwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩa kũhũrana na ũtoi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa kũhũthĩra nginya ngui cia gũthũrima arĩa maraingĩra nduka-inĩ itiganĩte cia wonjoria, ngui ici igĩetha nduthũki. Makĩria ya ũguo, itoi ingĩgeria kũingĩra nduka-inĩ ici na ngari no ing'ethanĩrwo nacio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthũrima kambuni cia ũgitĩri cia andũ kĩũmbe akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra mũingĩ na njĩra ya gũtũgĩria na kũgitĩra arangĩri. A grading system has been calibrated to reward and to ensure that officers who have deemed to excel in service delivery not only receive appropriate recognition but also higher grade categorization and placement in a more professionally challenging service cadres. Makĩria ya ũguo nĩ mekwamũkĩra gĩthomo kĩa mĩeri 2 kĩgiĩ kũrũa na ũtoi. Maabitha a NYS nao nĩ mekũheo mĩeke ya kũgitĩra mũingĩ, gĩthomo kĩrĩa mamũkagĩra kambĩ-inĩ cia NYS gĩkĩmateithia. We are now developing a policy framework that once adopted will prioritize NYS graduates to transit seamlessly into the private security industry. Tiga Westgate, abitha a ũgitĩri nĩ mathũrimĩte gĩkĩro kĩa ũgitĩri nduka-inĩ nene itiganĩte cia wonjoria bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ya Westgate, andũ 71 nĩo makuire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Riboti ya ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ TIFA igũrũ rĩa ũteti bũrũri-inĩ yonanĩtie Akenya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana nĩ maranyita mbaru mĩario ya wĩiguano, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 48 harĩ igana gĩkiuga nĩ marona mĩario ĩno nĩ gũkorwo na umithio. Riboti ĩno oho yonanĩtie Akenya angĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana nĩ maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gũkũ arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ Musalia Mudavadi marĩ gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kambuni ya TIFA wĩgiĩ ũrĩa ũteti ũhana bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana nĩ maranyita mbaru mĩario ya ũiguano, gũkũ arĩa mararegana na mĩario ĩno arĩ gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana, nao arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere kuga arĩa marĩ na mwĩhoko na mĩario ĩno gũkinyanĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 48, gũkũ arĩa marona ta ĩtegũkinyanĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza, Akenya gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ikũhinga, gũkũ arĩa matarĩ na mwĩhoko wacio kũhinga marĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, na arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe igũrũ rĩa ciĩranĩro ici cia thirikari arĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Tukĩrora mĩahũ ya ũteti, Akenya gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana mararũgama na Kenya Kwanza, gũkũ arĩa mararũgama na mwahũ wa Azimio marĩ gĩcunjĩ kĩa 28, na arĩa matatuĩte mwena ũrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Akenya arĩa maranyita thirikari mbaru nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana, na arĩa mararũgama na mũng'ethanĩro nĩ gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mũigana wa Akenya arĩa maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ aingĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 27 arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, riboti ĩno yugĩte Akenya gĩcunjĩ kĩa 47 matiũĩ mwandĩki mũnene nũ, na arĩa maratambũra Jeremiah Kioni nĩ gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana, gũkũ arĩa marauga moĩ nĩ kanini kega marĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ona ha mwĩroreri nĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbi. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tondu nyinyi mutiri kitu. Kũrĩ na ũhotekeku thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ ica ikuhĩ. Sasa hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa. Atongoria aitũ na thirikari mareka atĩa gũthaitĩra mũkenya mũtũrĩre-inĩ? Na gũkũ tũrathiĩ nĩ gwaka guku gwitũ kwega nĩ nakũ. Kũrĩ na mwĩhoko kana no kũũmĩrĩria tũgũthiĩ tũkĩũmagĩrĩria? Tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Nyitanĩra na minista wa wonjoria Moses Kuria akĩng'ethanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kiumia tarĩki 24 wa kenda mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ. Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Aya manyitithanĩtio na kĩ? Ndiranyita. Nĩkĩ he hari tũkũmatigithũkania? Tiga kũmaka, nĩ tũkũmatigithũkania. Atĩa tata? Nĩkĩ kagĩra ũguo? Ndagathondeka wega. Atĩrĩrĩ, Nyeki ici nĩkĩ cireka thubu-inĩ? Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Rĩu tũkorora kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thothaitĩ ya arĩmi a iria mwena wa Limuru yerekeire kũũrwo nĩ mũigana wa ciringi mirioni 100 cia kũgũra mũtambo wa gũthondeka iria nĩguo rĩikare makĩria ma thikũ 90 rĩtegũthũka angĩkorwo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ndekũhũndũra itua rĩake rĩa kwaga kũrekereria mbeca icio. Kũringana na mawatho na mĩtaratara ya bengi ya thĩ ĩrĩa ĩheanĩte mbeca icio no nginyagia ihũthĩrwo kũgũra mũtambo ũyũ mbere ya mũico wa mweri ũyũ na kwoguo ũguo icokio tondũ itingĩhũthĩka gũkinyanĩria mũbango ũngĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe twarĩrĩirie riboti ĩno. Arĩmi 11,000 a iria arĩa mombĩte thothaitĩ ya Limuru ĩrĩa nyene kĩganda gĩkĩ kĩa gũthondeka iria mararorete igũrũ ũteithio wa ciringi mirioni 100 wa kũgũra mũtambo wa gũthondeka iria ũndũ ũrĩa rĩtangĩthũka na thĩ wa thikũ 90 ũrĩa waheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ no rĩu maratara thikũ tondũ tũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ mwene mbeca arenda cicokio angĩkorwo citigũkorwo cirutĩte wĩra ũrĩa ciathĩrĩirio. World Bank ĩgatũhe mirioni 100, county government nĩ yaugĩte nĩ ĩgũtũhe mirioni 30 na ithuĩ tũrute 15 na mũtambo ũcio nĩ wokaga kũgarũra Kiambu to Limuru, Kiambu ĩrĩ o ng'ima tondũ twendaga gũthĩa iria o mũthenya 100,000 tondũ mũtambo ũrĩa tũrekĩra ũthĩaga iria rita 5,000 ithaa rĩmwe. Iria rĩrĩa tũkoragwo tũgĩthũkia nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna limited shelf life nĩ tũkoragwo tũgĩte iria about 25% ya iria rĩrĩa tũroya kũrĩ arĩmi na kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo atĩ gĩa kũ reduce the 25% losses tũkorwo tũgĩcirehe to zero na mũtambo ũcio wa long life. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ nĩ rĩrĩa ũtongoria wa thothaitĩ ĩno wandĩkĩire bengi ya thĩ ũkĩenda gũteithĩrĩrio kũgũra mũtambo wa mũthemba ũyũ mũbango ũrĩa wakenirie bengi ya thĩ na handũ wa kũũtabania o Kiambu tu ũkĩra thothaitĩ ciothe cia iria Kenya citũme marũa ma kuonania ũrĩa cingĩgunĩka na mũtambo ta ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu bengi ya thĩ yamũkĩrire mahoya 23 no Limuru ĩkĩhotana. Limuru yaheirwo watho wa kũnyitana na thothaitĩ ingĩ 13 iria ciaturanĩrwo hamwe ciĩna arĩmi 200,000 arĩa marĩ matwarage iria rĩao gũkũ magathondekerwo na magekĩrwo bagiti-inĩ ya kambuni ya Limuru kana ya thothaitĩ kĩũmbe kũringana na ũiguithanio. Kaunti 21 nĩcio ciahotanire mweke wa kũgũrĩrwo mũtambo ũyũ na 20 nĩ cigathĩkĩirwo o tiga Kiambu kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩathugundĩirwo. No gũtingĩtuĩka atĩ thirikari ĩrĩa tũracariria ya county atĩ wĩra wao nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ gũkũ matingĩteithia atĩ county iria ingĩ no ihote gwĩteithia through na program ta icio ciĩkuo no ithuĩ tũtingĩhota gwĩteithia na ti ũndũ ũngĩ nĩ leadership ĩrĩa ĩ county government. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya incompetence na incompetence ũngĩrora katiba gaitũ nĩ kaugĩte mũndũ no aikio nja kuma gĩtĩ-inĩ tondũ angĩkorwo ndũrakĩrutĩra andũ wĩra rĩ andũ a Limuru mate mirioni 114 rĩ Kiambu ĩ yothe ningĩ ĩte mirioni 125 rĩ nĩ araremirwo nĩ kũrutithia wĩra bilioni 4 iramba gũcoka tũkĩhinga mwaka rĩ nĩkĩo tũraiga rĩu enough is enough na tũrera gavana tuwe tũrahũra tondũ ona ũngĩehera hau rũciũ na ndikagweta rĩtwa rĩaku tũrahũra mahĩtia marĩa marekwo thĩinĩ wa Kiambu County. Rĩu kumbũkĩte atĩ bengi ya thĩ nĩ yatũmire mbeca na cietereire kĩrore kĩa gavana Kimani Wamatangi nĩguo ciume. Thigithigi cia mũtaratara ũyũ ciambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thũgũrĩ thirikari-inĩ ya gavana James Nyoro augire atĩ ndaiganĩire na ũrĩa kandarathi ya kũgũra mũtambo ũyũ yatabanirio na akĩendekithia wambĩrĩrie werũ. Ũheani wa kandarathi hĩndĩ ĩyo watongoragio nĩ thirikari ya kaunti. Komishoni ya kũrũa na ungumania yacokire ĩgĩtonyerera mũbango ũyũ na ĩkĩambĩrĩria gũthuthuria amwe a arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya gwetha ũrĩa ũkũgũra mũtambo ũyũ na agerie kũũgathĩka. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa kũũgathĩka. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa EACC yathuthuragia wahutanĩtie na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno Ũndũ ũrĩa watũmire komishoni ĩno ĩcoke gwĩtĩkĩra thũgũrĩ ya macini ĩno ĩthiĩ na mbere. Tũtingĩka ũndũ ũtagĩrĩire atĩ nĩgetha mũndũ ũmwe kana erĩ magunĩke tondũ nĩ marĩa mbeca marendaga contract. Contract ĩyo nĩ yaheanirwo rita rĩngĩ na rĩu nĩ heane na mũtambo wa Limuru Dairy nĩ ũgũka. Andũ arĩa mabangaga mĩbango ĩyo no marageragia kũbanga mĩbango ĩngĩ atĩ nĩgetha mũtambo ũcio ndũkae gũka ũtuĩke ningĩ warehwo no mũndũ ũrĩa werĩtwo ndakae kũrehe tondũ ndarĩ na capacity kana ndangĩhota kũrehe. Mũthenya wa rũciũ tũrathiĩ gwa CS wa Treasury nĩwe Bwana Njuguna nĩgetha tũmwĩre twĩna marũa maya mothe tũmũrie ũrĩa angĩteithĩrĩria ndĩri ĩno. Tũcoke tume hau tũthiĩ kwĩ AG tũmwĩre atige kũingĩra siasa cia county government ya Kiambu. Ndakahenio nĩ mũndũ tondũ mũthuri ũcio e maheni mangĩruta nyoka irima. Nĩ ũndũ wa kwĩgucia gũkũ mũbango ũgĩtongorio nĩ kaunti mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, thothaitĩ nĩ yaikirie ihoya rĩa kwenda ĩtĩkĩrio gwĩtabanĩria mũbango wa kũheana kandarathi na bengi ya thĩ ĩgĩtĩkĩra. Gwacokire gũtuthũka gĩcanjama rĩrĩa thothaitĩ yacabithirie kĩmenyithia gĩa kandarathi ĩno nayo kaunti ĩgĩcoka gũcabithia kĩayo. Gavana acokire akĩoha thabarĩ nginya kũrĩ mũnene wa watho na akĩmũria andĩke irũa rĩa kũgiria minista wa kĩgĩna arute ithabu rĩa mbeca cia mũtambo ũyũ kuma kũrĩ igai rĩa kaunti na rĩu ũhoro ũgagaĩire haha. Tondũ macini ĩyo ĩroka nĩyo yagĩrĩire kũpaki iria rĩkĩrwo mbagi, ithuĩ tũtherũkagia iria tũkarĩcokia mũtũngi tũgathiĩ tũkenderia andũ arĩa mena milk bar na ATM. Ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga iria rĩa kuma ATM-inĩ, most likely ũnyuaga rĩa Limuru. Na no twende twĩkĩre rĩa mbagiti tũhote kũrĩendia nginya Maathai-inĩ, Kajiado, onao mamenye andũ a Limuru nĩ marutaga iria rĩega. Na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhũra biacara wega na tũhote kũrĩha arĩmi aitũ wega na tũhote na iria ritũ rĩage gũthũkaga tondũ iria nĩ highly perishable. Korwo twahota kũpackage iria nĩguo ũkoretwo wĩ wendo witũ. Thirikari ndĩũke ĩtũteithie tũ nĩyo watwĩrĩire nĩ gũtũteithia gũikia mbeca mĩhuko rĩ, na haha hahanĩte ta harĩ kĩhingo kĩrahĩngĩte atongoria aitũ rĩ, haha nĩ harĩa tũkinyaga ta arĩmi tũkoiga serikali kuja uingirie kati. Arĩmi makoretwo makĩgiginyana na thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩa mũtambo ũrĩa metĩkĩtie atĩ ũkũmeheria hathara-inĩ ya gũteaga makĩria ma rita 2500 cia iria o mũthenya, na matikoretwo magĩthikĩrĩrio na marehoka atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 9 iria cirĩ mbere yao nĩ mekuona mũndũ wa kũmaimbaimbĩria mũgambo wao nĩguo mbeca cia mũtambo ũyũ citikamore. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa thothaitĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wĩ mwega ndoka DJ Jailad Machans gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa Open Day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Konza City mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Tũcemanie harĩa wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringana na kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Tupo, tupo, tupo site. Relax, everything is alright. You know how we 254 iki nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254 iki nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatubamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatubamba vinoma. For mikijipa manze mapema ndio best, masaa machache ino time to rest. For mikijipa manze mapema ndio best, masaa machache ino time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Faraja Heights Limited, Buroti na Taito. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga taito yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no wige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu umuthi tugutware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594 kana ũtũcerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na taitũ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Ikereka rĩa mbere rĩa ihenya rĩa Mwea Half Marathon kaunti-inĩ ya Embu rĩgatabanio Jumamothi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Mũhuro gũkũ meharĩrĩria makĩnyitithio thing'a mwena ũcio. Itanya rĩa ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩgatabanĩrio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mwea nĩ kũngania kĩgĩna gĩa kũhũra njeki arutwo arĩa matarĩ na ũhoti kĩmathomo. Nĩ mahenya magayanĩtio na kilomita 21, kilomita 10, kilomita 8 o hamwe na 3 na ateng'eri ngũthi bũrũri-inĩ nĩ maratanywo gũgekinyia. Hii marathon as a community wa Makema tumeipatia theme Run to Educate, kwa sababu tunao mpango tulianzisha tukawa na elimu fund ama kitita cha pesa ambazo tunawekeza ili tuweze kueducate watoto ambao wanatoka kwa familia ambazo hazina uwezo wa kifedha. Pia tungependa hiyo marathon itusaidie pia kumarket Mwea National Game Reserve ambayo iko Makema, na tungependa watalii wajue ya kwamba Makema kuna buga ya wanyama ambao ni wengi zaidi. Mheshimiwa amenipa changamoto akasema uko na watu wa marathon huko waje wasaidie, vikombe tutaenda navyo. Hii timu inaitwa MCA, wachana nayo. Tuko na training base hapo Nyahururu. Wote na huwa wanaenda ki-international watakuja hapa. Uliza watu wa Lewa. Kila mwaka Lewa Marathon KWS number 1. Sasa hapa tutakuwa number 1, yani number 1. So tutakuja. Kikosi tuko nacho ama hatuna askari yangu? Halafu tusemeje? Hau mwiroreri-inĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ, no nĩ tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro ma tinda makĩharĩrĩria arĩ hamwe na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ĩrĩa tũkũrehagĩra o aramithi. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũcemanie wona ciehanda thaa 3 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Tracy Wairimu, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.